Kũrugũrio gwa kĩharo gĩkĩ kĩa Isiolo na kĩrĩa kĩratarĩrwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2.5 nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ĩyo o ũndũ ũmwe na kaunti cia Laikipia na Meru, kuona rĩu nĩ megũkorwo mena mĩaramano ya kwendia indo cia ũrĩmi wao mabũrũri-inĩ ma na nja. Mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno arĩithi a mahiũ a nyama na iria, mĩraa o ũndũ ũmwe na arĩmi a mboga na matunda iria ikoragwo ikiuma mũhuro wa gĩtaro kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Oho no augĩte ũgendi nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrwo njeki na gĩkĩro kĩnene, kuona gĩcigo kĩa Isiolo nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoragwo na ndũrĩrĩ iria ikoragwo na ũndũire wa mwanya o ũndũ ũmwe na nyanjara cia werũ cia ũrĩithi na cia nyamũ cia gĩthaka. Kĩharo gĩkĩ gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa hekita 329 na kĩna ũhoti wa kũmbwo nĩ ndege 6. Nakĩo gĩcukĩro gĩa athii no kĩhote gũkua mũigana wa andũ 125,000 na kĩna kĩegemerio kĩa ngari makĩria ma 200. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee kando na waki na wararamia wa mabarabara, icukĩro cia meri cia mĩrigo, waki wa reri o ũndũ ũmwe na kwarahũrwo kwa iganda. Mũigai wa Gathũngũ, Mohoro Gĩtaũ.